Riri anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo marageria gwetha kihonia gia ciiko cia arutwo gucira macukuru a Kenya ni moritio o mundu akue murigo uyu. Muikariri giti wa kamiti ya githomo bunge-ini Sabina Chege arauga thina uyu ucungiriirio ni maundu matiganite, umwe wamo meikarire na mitugo iria ikuo bururi-ini. Tuonaga andu aria mararumana muno onogone atongoria a uteti acio nio magera igweta muno thiini wa bururi wa Kenya, aria marathi magacina matairi magakoma barabara, ona ukona nginya onogone ta migomo ya arimu uramona mena thaburia ni moire mathigi ni makomire barabara. Maundu macio ciana citu ni itwiroreire na ikona uria tureka. Augite thina uria munene ni gukorwo ciana itirarerwo na njira iria yagiriire, undu uria uracungiriria kugia na andu matari na uigiririki. Tiga guthii gutwarira mwana pizza riria e igoti-ini na kumurika ni makuhura kumura it's going to be okay, kumura ni gukurira board ni sawa, kumura ni gugucaria thukuru wengitigara nao makuingata. Muciari take responsibility, wahota ukorwo ni matumbi urarera no itumbi ni rigakua na hota ukarira thutha-ini utunetie mwana. Uhoro wa gutunia ciana tutige uhoro wigie gucokia mutaratara wa kuherithia arutwo arauga ni ubatie gwikirirwo niguo gutigirira arutwo mari na mitugo iria yagiriire. Mitaratara yo tugitũra thukuru iria cikoragwo ta icio irũgamirwo ni urugamiriri mwega, kwina ngo ni discipline master kana no ni director ucio niwe wakoragwo akidiscipline ciana, gutire mundu ungi na kwina reasons ona mwana ni ingiko go expect ingiko yeritheri hano. Oho ni anyitite mbaru wira uria urarutwo ni minista wa githomo akiuga aria maramuhura mari na itumi ciao kiumbe. Niranire ati thirikari ni ireka uria wothe ingihota gwetha kihonia gia gutura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Karuga wa Mwangi.